Gacia ni mweyonera tikonera nyonagira Njoroge wa Githĩnji umuthi twamuona wega agikuga akima mwena uyu agithie mwena uri ungi. Thengio muno mwiroreri na muthikiriru Inooro TV haria hothe uri thiini na nja bururi wa Kenya iria kinya ithaa ria keri ria Inooro rucini hedera tukurehagira ageni kuma ngogo na ngogo thiini na nja ya bururi wa Kenya tukarora maundu matiganite. O wa gatatu tukurehagira ageni atumia nigetha guteithiriria atumia itu kwaria nao makagia na mweke wa kweyaria maundu maria makoragwo makigerera mathina maingi maria makoragwo menamo nigetha ona ithuĩ tukorwo tukinyita itemi hari gukuria na gwaka atumia thiini wa bururi wa Kenya. Tuna Madam Jackie Kiaraho ni mutumia wa Mheshimiwa Njuguna wa Kiaraho mubunge wa Olkalau kuria kaunti ya Nyandarua na niwe mutongoria wa kiama kia atumia a abunge thiini wa bunge ya bururi. Madam Jackie Kiaraho geithekana karibu sana. Ndio kama ndakana gukuona thenge nikuruta ringi ndakena ni gukorwo ndi guku niguo ni wirega Karau Karau ni njiraga tuthiangaga akiri kuo muci tuthiau guthianga. Asante sana. Mweshi hana atia mweshi na uru no aratindikana gutira andu a Karau no makimwendete turamukenete tukenaga. Thengi muno twaguta ni tondu wa kiama giki utongoragia tatwire kiama giki ni kiri kuna hiki ambiririe ri huo waiga ndongoragia kiama gitagwo NALSA kana National Assembly Ladies Spouse Association of Kenya kana ni kiama gia atumia a bunge na tu represented constituency yakwa icio na cia bururi to twi members igana rimwe na 153 members na kogo tuhungurite bururi wothe gutiri county itari mu member wa NALSA kogo no tugeni tu representaga bururi wothe na atumia ciothe ni ciama itiganite na makabira matiganite na makanitha matiganite kana dini citiganite na culture citiganite kogo ni tukena tondu gutiri hindi tunyitanaga twita kindu kimwe na vision itu ni kunyitithania bururi bitu ni tukorwo twi kindu kimwe na ni tupuruvita miaka we na hitukite tani possible atumia kwaria na mugambo umwe kana muri kwaria na mugambo umwe utekumaka kuria wumite kana kuria uthomaga kana uria ureretwo no twari na mugambo umwe. Ni kige kingirire meciria-ini manyu kana ngoro-ini cianyu nginya mukiona he bata kwambiriria kiama kia muthemba uyu? Haria kiambiriria ni tweyuririe tondu mutumia wa mubunge akoragwo na maundu make peculiar matahana matumia aria angi tondu akoragwo kindu gitwitaga public eye na tukiona ati maundu maria matukoni ni mahanaine ni ndi wa Olkalau no ngi wa Mandera no wa Githumo na wa Migori maundu mathina maitu ni mahanaine kana ma opportunities ni mahanaine nikyo twathire tugikara thi twacamanirie mukawa witagwo Serena tugikara tukiurania riu tondu twina maundu mahanaine ithuothe ri ni ata tungika tuteithanie koguo haria kabere twambiriirie twita atumia orata uria atumia matuma orata no ni tucokete tugakura tugatwika kiama ki registered kana kiandikithie na twina board iria ranaga NALSA ya atumia 17 ma represented county ciothe na constituency na province ciothe cia Kenya na tugacoka twina regional offices kogo o county ni ri office ya kiama giki. Thengi muno. Riu ri members ni ta members aitu o to gukwirite tu members atumia o mutumia wothe we ari mutumia wa mubunge ya qualified ko emo member wa NALSA ko ni turi atumia othe no tutikorona athuri a abunge ni atumia athuri aya ya bunge atene abunge atenesha twambiriria na 11th parliament ko rutujiti ogwo no membership ni ya life ko muda gutonya NALSA akoragwo mu member wa gutura riu ri tondu ni gukiria bunge mari atumia ingiri mundu na atumia aria atatu ri acio ngi muroraga kini getha mundu akorwo member hatiri kindu turoraga kiuria kiu ni turagia maita maingi muno hatiri kindu as long as ni mutumia wa mubunge ni qualified na ngikora wake ri wa gatatu ona tutioragia kiuria kiu hatiri handu turagia mundu wi wa kaigana kira hidi muracemania nguheana example atia tuga constituency A igoka atumia atatu no mukumetekira gutwarithia namba as long as ni mevangite ki muci ni tutikona thina ucio tondu ni tui
bũrũri witũ nĩ kũrĩ culture citahanaine gwĩ culture kũgĩa na atumia erĩ kana atatũ kana ana na gwĩ culture citetĩkĩrĩtie na gwĩ culture cia mũkristiano tugaga mũtumia nĩ ũmwe koguo ithuĩ tugaga rĩu to nĩ na sana nĩ intercultural na twĩna culture nyingĩ o ũrĩa andũ mebangĩte kwao mĩciĩ mwaka mũndũ aiga nĩ mũtumia wa ng'ania na nĩma nĩwe nĩ acokaga nĩ mwĩtĩkĩraga thengiũ mũno Jackie Kĩaraho wauga atĩrĩrĩ mũtiroraga kĩama mũtiroraga kabira mũtiroraga kũrĩa mũndũ oimĩte mũhotanaga atĩa rĩu hau nĩho mau nĩ mahunjio marĩa manene mũno tũrageria kũhunjia bũrũri ũyũ tondũ vision itũ kana dream itũ ya NASA nĩ the restoration of the family unit and the promotion of peace wĩra witũ ũrĩa mũnene tũrutaga nĩ wa promote peace na tugaga atĩrĩ angĩkorwo NASA nĩ tũrahota kwaria na mũgambo ũmwe rĩ na no athuri aitũ makorwo me ciama itiganĩte mũno for example tarĩu treasurer witũ nĩ wa CORD secretary witũ nĩ wa UDF niĩ ndĩ wa Jubilee deputy wakwa nĩ wa kĩama kĩngĩ koguo angĩkorwo nĩ tũrahota kwaria na mũgambo ũmwe na tũikaraga board meetings na tũkararia maũndũ mamwe na tũgathiĩ tũgafollow tũrorete direction imwe na nĩ tũrahota ũguo rĩ ona athuri aitũ nĩ tũma encourageaga mũno ona ongorwo mũtiraiguithania in principle no mũiguithanie in terms of peace no bũrũri witũ no wĩikare na peace gũtiramata umĩte kũ kana wĩ waku koguo mau nĩ mahunjio manene mũno na tũhunjagia atĩ nĩ possible na athuri aitũ nĩ matũsupportĩte mũno nĩ makenaga tondũ nĩ marona ona ũngĩrora 11th parliament nĩ ũkoretwo na kaũndũ positive gekĩkĩte nĩ ũndũ wa influence ĩyo ya atumia tondũ rĩu ona mwarũĩra mbunge rĩ mũrĩinũka mũgakora atumia anyu nĩ arata koguo hau hakagĩa na kaũndũ haya ũcio nĩ ũndũ wa kĩbũrũri nĩ tũkĩruge itũra ta rĩaku rĩa Ol Kalou ũnyitaga itemi rĩrĩkũ harĩ gũkũria Ol Kalou kũhĩtũkĩra mũthuri waku rĩrĩa twekaga campaign Kamau rĩ nĩ twathiũrũrũkire mũno Kalou guothe tũgĩthiũrũrũka wodi ciothe tũkĩranagĩra maũndũ maingĩ mũno ciĩranĩro nyingĩ mũno na niĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndathiũrũrũkire kwaria na atumia a Kalou aingĩ mũno hakuhĩ othe na nĩ ndamerire kaũndũ kamwe ndamwĩra mwathurĩra mũthuri ũyũ wakwa nĩ ngacoka tũteithanie na tũgĩgĩthiĩ na tũgĩgĩthura tũgĩcinda gĩthurano ndaikaikara mĩeri ĩrĩ ngĩririkana he kaũndũ ndekire atĩa nderanĩire na ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra anyonie ũrĩa tũgũteithia atumia acio tondũ rĩrĩa twekaga campaign nĩ twathiaga tũkona mĩciĩ ĩmwe ĩna thĩna mũingĩ mũno mũtumia atinda bara agwetereire ũrĩ mũnengera ciringi 50 akagũre kamũtu ngĩona thĩna ũyũ rĩ nĩ ũru mũno tũingĩre gĩteta kĩu tũkaima tũtige atumia acio marĩ o hau na nĩ ndahoire Ngai nĩ ngũkwĩra Kamau ũrĩa ndekire koguo Ngai nĩ anyonirie kaũndũ akinyonia kindu gitagwo table banking atumia kunyitana atumia 10 kana 20 magathiĩ makaiga mbeca metha igũrũ magakombanĩra na neke ngwĩre twambĩrĩirie kĩama gĩtagwo Ol Kalou wĩteithie Women Empowerment Network na kĩama kĩu nĩ kĩarĩ table banking tukĩambĩrĩria network ya mũtumia kũrutaga igana o mweri agacoka agakombera ona ũguo nĩ ngiri kana ngiri igĩrĩ Kamau ũndũ wa magegania nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ 3 years later mũtumia ũtonaga igana rĩmwe rĩa gũtwara kĩama nĩ arakomberwo ciringi ngiri igana rĩmwe kana ciringi 50 magĩtuĩka kũgũra ngũkũ amwe kwendagia matumbĩ amwe makĩgũra saloon amwe makĩgũra tũcaũ na tũgombe amwe magĩka maũndũ maingĩ amwe makĩgũra fertilizer makĩrĩma ũmũthĩ ũngĩthiĩ Ol Kalou atumia nĩ matherire na magena mahũragĩra thimũ akanja ũkatu tũkũhoera njina yake araho tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte kuma mashinani koguo rĩ niĩ nĩ ngenagĩra mwathani andĩra mwathani atĩ wĩra ũrĩa andumire nĩ tũrutĩte na tũkenaga tondũ nĩ tuonete maciaro ma wĩra ũcio koguo yes they very close na atumia mũno atumia mheshimiwa nake nĩ aruta wĩra maũndũ mangĩ mothe youth na no nĩ atumia nĩ tũnyitanĩte mũno nao na tũtarĩ na wĩra mũnene ũguo na njĩra nguhĩ mũthuri waku mheshimiwa nĩ gũconsultaga maũndũ marĩa mũgũthiĩ gwĩka kũrĩa Ol Kalou tũtawĩra kĩndũ kĩmwe twaragĩra mũgambo ũmwe hakinya nĩ kũhũthĩra mbeca atĩa hĩndĩ ĩrĩa tuge rĩu mheshimiwa kũhũthĩra mbeca nyingĩ rĩ wĩta mũtumia ake nĩ ũkũigua nĩ ũkũrehe thĩna kamwe atumia twĩragwo atĩ tũgiragia mbeca itũ ihũthĩke ciume aca tũtigiragia tũngĩona wĩra ũrĩa irathi kũruta nĩ wĩra mwega rĩ githe Ngai ndatũhete na niĩ ihoya yakwa njugaga atĩrĩrĩ Ngai atũhe citũiganĩte ithuĩ
na cicoke cigane cia kuhe andu aria angi koguo ici itinduraga mbeca guthi guteithia andu tondu ni Ngai ukuhete ri no ahinge mugerethi ucio ri ciagirwo ni kunegena riria muthuri waku aruta wira wa guteithia andu niguo thengio muno Jackie Kiaraho ni ngoretwo ngiona kiama kianyu kia NALSA gikio tongoragia mukiruta statement kana ndumiriri citiganite kumana na maundu maria marathi na mbere bururi-ini taruta mugomo wa madagitari twambe turore ucio uri ta mutongoria tondu na ukiri mutongoria na uri ta mutumia na uri ta mukenya ungiuga tigiro ringi mugomo tondu ni urahutia muno atumia na ciana cianyu mugomo uyu ni tumite tugie na kieha kiingi muno twathire tukigwa ni magoma tugicia ni megucoka na ihenya tukinyitirira hanini tugicoka turona ni maikara muno matera ma resolve uhoro ucio no wanjire kama ndita mutumia ri kandita maitwa andu aingiri tondu na ni ndi ciana citu ni madagitari anake na itu awitu mucine matuikite madagitari ni turamathaitha muno ati maundu mothe ri matimurikagwo muno na peke yake na mbeca ni ukundorikane gwi ciana ciraga kindu gya kuria dagitari kwi mutumia uraheo mwana ucio agakua uhoro ucio rira wahutirie muno ni riria ndathire ha Kenyatta ngikora mutumia murata wakwa muno sister wake aheo kana ni gakua tondu gutire mundu gutima na dagitari wa kumurora kindu kiu nikiahutire na ngiona ni uhoro muru muno ni mane turari horo boardroom talks andu makaria me boardroom no turirikane kuria mathibitari-ini kwina andu marakua na ni uhoro wina kiaha muno ngaiga atiriri we wita dagitari ona gutuika ndurarihwo mbeca iria urona wagirwo kurihwo tugaga ona tugithie bara-ini atongoria ni marugamagia haro mona ndo ni makuire muno haro ni rugamagia ko ona we te dagitari no urugamie mugomo hanini andu matige kwamba gukua twambe mathonde kuri mahoya na kamugambo gaceke muno twinyihitie muno to ni tuyona ni murenda muikare na njira njega mwambe mucoke tu murore ciana ici ci mathibitari na atumia marakua na andu marakuira mathibitari mwambe mumateithie thengio muno ni andu no marituma mawoni undu mwana ciuria kuri Madam Jackie Kiaraho mutongoria wa kiama kia atumia a bunge iguru rigi ndereti no turathie na mbere nayo riki mbeca ri kiama kia nyu murutaga mbeca kuma kuri athuri anyu kurora magoti-ini nikite no tondiririe kiama kiuria kiu ni gatu disturb tonire riu ri ntwambiriria kiama na kiama giki gitire mbeca tondu na nitwenda wika maundu manene otu ndakwira ri nituga nitwenda ku promote peace na riu ndungihota ku meet objectives ciaku wega utai na finances kana funding ko nitugeragia ku approach andu mena woni ta witu taru last year twarutire wira muno na National Cohesion and Integration Commission bwana Kaparo no ngwitagwo bwana Ndungu na nituthiete nginya kwa DP na agatuteithia ko wira witu nitugeragia ria twina project ureka nitugeragia gucaria supporters kana donors aguka gututeithiriria no njugi atiriri mbeca iria nyingi turutite nacio mawira ni citu cia mihuko ingikwira bodi itu ona micemania tuthiaga ona tugiuga turathi Mombasa kana tutabia o mundu moko ko ni atumia merutanirie muno na merutire wira wa NALSA muno na joe kamwe kaga kajuge thank you so much kuri atumia thia NALSA ni mawira maria mothe murutaga mwinyihitie na mwirutire muno muhuthirite mbeca yanyu niwo mukegana gikirite wira riu atumia aya heshimiwa ri one mari mawira mao merutagira kana ni guikara kuria muci indo ireho indo ciuke kama ni guhudira example yakwa ni go prove ura tuta mawira ni tani de muthuri ginya wa kanitha wa PCA St Andrews Church ama church elder na de mu biashara ni ndeithagia ginya ng'ombe ginya mburi gutire kindu itari ona macani ni nguretie na uko Nairobi de jika business ko turatumia mihango mingi mutumia wa mubunge mihango mingi muno to ni urageria ukenya andu a constituency waku wina gwaku mucina ciana wina muthuri nireka biashara kanitha no uredo no uraruta mawira ko ni twivangaga wega na ni atumia mekio muno nike ngwire NALSA twina madagitari na maprofesa na mawakiri na ona cia muci ona housewives ni ingi muno ko ni tutukanite na nikio tu na kiama gitu ni strong muno tondu twina atumia all walks of life no rinyu mureta atumia waheshimiwa rinyu mutikona tu mathina ikaraga wega nike ngwire Kamau
oroshi taru nende draiguaga tukenageria muno ati athuri itu ni marenda kwiongerera tubesa kuria bunge neke ngwire the truth of the matter na ngwaria tondu abunge ngi matihota kwaria kaundu kau openly ni ngwaria ndita mutumia besa ici wonaga makirego mishara ona itikinya nyumba sithiaga cihetukite uguo igite ku na cinani ndurehagirwo kanyama tondu mbunge tuhuthagira cia tumaira tungi turuta tumasani tuwaigua ndirendia tondu mundu gwitwo mbunge ena commitment nyingi muno kuria macinani kwi mutumia murwaru wenda kurutwa thibitari kwi harambe ya kanitha taru Sunday kinyaga tukanjiria guthoma thimu ukona we harambe cigana 5 na o harambe ni ukumaikiriria 20 30 50 ko ugura mbunge ni mundu koragwo harassed financially and that is a fact na ndaria data mutumia wa mbunge to ni njui koguo mucara wake maita maingi ni rire ono twaragwo gwake muci uthia guteithĩrĩria na ungira mbunge maica make ni maguteithia athuri aitu makorwo na kiheo kinene muno ya guteithia andu a matura mbunge ndahota kuga no na ni wega tukenagira mwathani koguo wa muhura wa mwira ndina mwana uingate cukuru no nginya aricoka mukwa wa mwira he mundu murwa no nginya aricoka mukwa wa mwira kwina mathiko no nginya arithi na maundu mangi maingi tangihota kugweta koguo njuge atiriri mbeca cionekaga ta iratuma tuikara wega ri hihi ne bia uthukumite na njira ingi mu mushara ndukora wi muiganu haya riu ri atumia meka nyamu kana atumia atongoria ni muone kana atamari kinyiria kiageni ungiuga ati atongoria kushire mundu no mundu rugeri ageni megoka kwanyu kana ni Nairobi kana ni kuria Karau kana yani kuna mutumia ucio ndarenda muno neguo kana goda kore kana no horo tondu riri ni atumia aria njui atarua nao sari atumia acio memayiro maritu muno maruta mici ukaigua taru hindi ya thiguku ni arugira andu ta 1000 yani amathinjira na nyaka maundu ni turuta maira maritu reke ngwire na gwakuru uci wokira wakora ageni ni mokire na no nginya ureka ate no nginya marugia kacai koguo dionete atumia matendete tondu uri muthuri waku ri wakimena andu ri ani agicoka mbunge ringi ubira uria tuhetwo munene ni wa gutuga utugi ni party nene muturutaga ya kumarugira taru Christmas mwitu tukona iruga rinene muno riukaga andu othe itura tukarianira thiguku koguo no nginya ukorwo wina mutumia wi wendo na wendete andu kiu kiheo kia Ngai good madam Jackie Keraho ni wogu horo wa riri wiro mwe murutaga tanalsa ni horo wa thayu ni horo wa kuhujia thayu madu maikarania torenyo muikaranagia muri atumia kuma matura matiganete ndurire itiganete na ciama itiganete ni kuna kuimuhota ta gucera thini wa bururi mukihunjagia thayu na mukoraga kuhana ta kumuthiaga ni undu wa thayu miaka hetukite taturi njuge gutiri county nansa ita ya tonya nituthiuruka muno tondu atumia itu makorwo na miradi ya mithemba mingi kwi mutumia uradiri na iritu kumateithia kwi mutumia uradiri na atumia akuru kwi mutumia mumemba uradiri na ciana na anake na iritu kwi miradi iyo yothe nituthiaga na kuria gutu tuthiaga ri nituhakikishaga nitwari uhoro wa thayu reke nguhe example taru tugithi kundu ta Murang'a nituthiaga na mutumia wa code kana wana huku mwena wa Western niguo tukaheana ndomiri atiriri ni urona ndi Mugikuyu no uyu ni Munjaruo na twi kindu kimwe oro cio ni uhunjitie mahunjio manene muno bururi uyu na ni tutwikite recognized niguo twendanite ona nginya atongoria a bururi uyu witu aria mekurigu ni recognized wira cio turaruta wa gucokereria andu ona ni ndirikanaga last year riria twari na problem na guku mwena wa Rift Valley nitwaganiririe indo nyingi muno na cigithi na Red Cross na tugicitwara niguo tutume message ati haro ti kindu kiega na hamwe noguo nituvangaga mahoya twita prayer breakfast tugeta atongoria othe ona atumia othe a bururi ona a makanitha-ini tukahoyanira hamwe na taru twina prayer breakfast iroka 10th of March na first lady to no patron witu Mrs. Margaret Kenyatta no wakora mugeni witu wa gitio uko St Andrews tuhoya na atumia othe na nitwitite atumia a makanitha mothe na kundu guothe tunyitane tuhoera bururi yo to ni urona maundu uragweta haha ma
tagitari going on strike ni dawa ici cia kurevia cirendio maundu mangi moru marekeka haro cia siasa maundu mothe ni maranidi tucokerere Ngai na tumwite niguo arathime bururi witu niguo thengiũ muno riu ri hindi ria aheshimiwa mareka campaign tari kureka campaign cia andu maumire moe kura na ngociria kwanyu kura ni irakĩoirwo wega kana no cirathi na mbere muno thengiũ muno hindi mareka campaign ri ni macemanagia na andu aingi andu amithemba ĩtiganĩte ona aheshimiwa ni hutagio muno na gutangatagwo muno riu ni mwigua uru riu hindi ria wona muthuri waku kana muona athuri anyu magĩtukana nginya na atumia kuria campaign tutionaga muno ndio na we kaundu kau tutikona muno tuiguaga ati ni kuhapenaga no riu muthuri wa twikire mumbunge ri eti muheshimiwa riu ni muthuri na ena andu aingi muno ararora andu ni amithemba mingi ona ta riu tondu we media personality ri andu ni amithemba mingi no urisambania na andu amithemba mingi koguo kira kivata ni principles cia muthuri ucio na maundu maria etikanite namo na iko ni mundu respectete ona nyumba yake ri maundu mau matifichaga no ngino wa kuigirirwo itondu na andu ni kwi rumors nyingi muno cikia no hagiga kiuta kiuru ni tu supportaga to defend yes good no kaga Jackie Keraho ni kuga toro wa rumors kana muhuhu na emwe ya mihuhu ikoragwo maundu ma ke family maundu ma ke muci horo wa ungumani horo wa tongoria muru na ni ngwigwete Njoroge agithia kuria kiria kiu muwega maundu ate hindi ria maigua giskado ne kimira hindi ria muraigua aheshimiwa athuri anyu maraerwo no ungumania no kuria mararia heheto na maundu mangita macio muri tatumia yao gwita Njoroge constitution itu ona tukimiunda ri ni twamenya ni kwi maundu mau mekika maingi muno taru miaka ira ngoretwo ndi chairperson wa NASA ni ukoretwo na tuskando tuingi turahutia members itu eke mushi ukaigua mheshimiwa ng'ania nierwo ekite ona ucio nake nierwo nekite ona wira witu ta NASA ni kunyitirira mutumia ucio tondu that is our supportive group ucio ni wira muna ndikaga tukanyita mutumia ucio tukamu-encourage na tukahoya nake whether it is true or not true no maita maige gwira kama 90% maundu mau matikorwo me maundu mama tondu andu aitu ni mendete muno kwambiria tumihuhu niguo kugena andu magena interest no ona kana ni uhoro wima kana ti wima ri tu supportaga members aitu na twekira mutumia urugari tondu hindi yo mutumia ucio akoragwo hehenjekete muno ciana ciake ikoragwo ci handu horu muno he umwe kana gake gatigire guthi cukuru kone gathomete ithe ngathĩti-inĩ eritwo nekite maundu lakini mutundu karigagwo ndathi cukuru ni guthekererwo ciana iringi koguo ungirwo uhoro ucio from that family perspective rimwe ni tukoragwo turi na families very traumatized tondu ka headline kamwe no kaharaganie mucii kone ona ni twiraga andu a media na please na andu aria ona Facebook icio tukathaitha andu please rikanagai atongoria ne families na ni tumahitagiria rimwe riu muri tatumia o muthia kuriranira mwana tikuriranira ta kumuhe hinya kumuhe support ona mahoya na nikegwira atumia ungikorwo na gathina ona atumia tano maigire gwaku nyumba kaundu kau nikanyihanyaga ona gikuo ona uhikio na maundu maria mega wira witu ni gusupporta na maundu mega na modu na maritu maundu mo that's our rule nego thagio muno enyu murandu makona influence nene muno kuri athuri anyu tondu atinda kuri atinda ari uko mucie ni kwality horo uria uteithĩtie kuria gwaku Karau no horo wa table banking hi hari undu ungi ungiuga andu akaro mateithĩkĩte nawe gukorwo mutumia wa Njuguna wa Keraho maundu ni mengi kamau maingi muno tondu riu ona he kaundu ndaririkana ni twahingũrire college ya tirari tugita atumia na iretu aria matari mawira na tukimambiria college na makiruta gutuma na magraduate kama dia matuma na magraduate nito maundu toingi mo ndingishota kuririkana maundu maingi tondu wira nduthiraga maturairi hario kaundu uritirwo usupport hario kanitha iri gwita ikwire ciana atumia kwa yadri na gown kana wirwo ciana itina uniform kana wirwo kanitha ndri na dirisha kuma mawira maitu matithiraga no ngoro cianyu muno ri ikoragwo kuri ciana na atumia ni tani hakwa ni passion na atumia
ona huko Nairobi ndutanagia wira na atumia muno na kanitha witu ndi mu member wa Women's Guild na turuta mawira mengi muno nao ona huko Nairobi na kiwatu na nao sa ko passion yakwa nene ni maundu makoni atumia na ni nyendete muno nuna murugagira ahesh kana kugikia ko maruira ate fa busa kirbo wira witu Thank muna bekude tumai Tugicokereria ni ngorora ciuria na moni maria mututumeire turarora itemi ria atumia a bunge marikuo na ni manyitanire na magithondeka kiama gitagwo NAUSA kiria gitongoragio ni Madam Jackie Kiaraho ni mubunge ni mutumia wa mubunge wa Kura Ukaraũ Njuguna wa Kiaraho na ndero ngwethia muno ni mundu gwitwo Cucu wa Nyakairo ndageithika muno ya ngira gwethia muno na ni ngirore niki ndakireherwo haha no manyendetwo na gutunio gathubu ka ngũkũ ya kienyeji kĩro gabiribiri kwa umbali niko ndeheirwo